Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ ya kerĩ kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ kĩa 25, mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei nĩorĩtie arutani aya kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mathukuru magayagĩrwo nĩ thirikari na ũbacĩrĩri hatarĩ wanangĩki. Kosgei nĩanĩrĩire atĩ o mũrutwo kuma thukuru-inĩ cia JSS arĩamũkagĩra ciringi 15,000 oro mwaka, gũkũ o mũrutwo ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ cia mũthingi akĩamũkĩra ciringi 1,500 oro mwaka, gũkũ akĩhinyĩrĩria arutani anene gũthingata mawatho ma ũgũri wa indo nĩguo gwĩthema guoko kwa watho. Everybody, every one of us here will have an increased spending space. I want you people to be very vigilant and make sure no shilling gets lost. We want 627 billion to be utilized to the last cent. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, Kosgei nĩahinyĩrĩirie arutani gwĩthema na ciĩko cia ungumania kana ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, ndeto ĩrĩa yonekanire kuoywo na ũritũ mũnene nĩ arutani aya. Lakini ametupea tu vitisho kuhusu matumizi ya pesa ambayo tunatumia vizuri. Pesa hii tunatumia vile serikali inatuongoza. Tuleta haraka sana kwamba tushikwe na tuchukulie tuhukumiwe ni kwa sababu ya hii fedha, na ndio tunajifunza tunapoendelea kufanya kazi haitakuwa halali sana. Kwa ũguo mageria ma arutani aya ma kwenda kwambatĩrio ngathĩ nĩ magũthire ihiga ona thengia wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene thukuru-inĩ cia mũthingi Kepsha Johnson Nzioka kũhinyĩrĩria rĩendekithia rĩrĩ. Kuhusu matumizi ya pesa ambayo tunatumia vizuri. Pesa hii tunatumia vile serikali inatuongoza. Lakini sasa yeye tulikuwa tunatarajia tuambie kuanzia mwaka ujao sisi kama principals wa junior school tutaongezewa kitu. Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Shall continue to work with yourself as we engage with our development partners that we ensure that there is smooth and seamless transitioning and stability of our children.